Uthuthuria wa muthemba mweru wa virus ya coronavirus ni urathie na mbere ituri-ini itiganite thiini wa thi. Bururi wa Ngeretha na bururi wa South Africa ari mamwe ma mabũrũri maria mahutitio na njira nene ni muthemba uyu mweru. Kiumia kihituku ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Kilifi ni rwahithuririe uheteteku wa gukinya kwa muthemba mweru wa virus ino guku bururi-ini na makiria mwena wa Kilifi, na kuringana na Minista wa Ugima wa Muingi Mutahi Kagwe, kwa ihinda riri akenya mategirwo ni gukorwo na guoya indi uthuthuria ni uratabanio. Tutairite andu ati variant iyo ni njuru gukira iria twi nayo, kana variant iyo maundu maria tureka ungithamba moko wikire gitambaya maniuru na kanua wage kuhiriria andu ati hindi iyo no ikunyite na wikite uguo ri uti mundu wigi ni kwake maka muno. Kuringana na riboti iria rekereirio ni ruhonge rwa KEMRI ironania uteteku wa kuongerereka gwa ithabu ria rwa murimu wa COVID-19 gukinyaniria mweri-ini wa gatatu. Mutahi akiuga akenya nio magutacukia ikinya rinene hari kugiriria gutherema kwa murimu uyu. Macio ni matanyo na ni scientist aria makoretwo makirora magakiona atiriri kuria kungi u niguo gwathire. Koguo ri ona guku gwitu ri u niguo gugwika atia guguthie no to muhaka guthie uguo, na ni ukuririkana na haria kavere mweri wa April tweragwo ati guikinya mweri wa August tuguko aruta 15,000 makuite na matiakuire. Koguo ithuĩ turauga atiriri yes ni wega handu kuikinga muno na ni tuguthie turorete uria kurathie. Ciĩgiĩ njanjo ya kuororohia mororo ma COVID-19, Mutahi augite thirikari ni rageria uria wothe ikihota njanjo gukinya guku bururi-ini muthini wa mweri wa iri. Vaccine iria turi nacio kana iria turenda kugura Kenya, hena vaccine muthemba umwe uria ithuĩ tukoretwo tukinyitanira na thirikari ya Ruraya gutest. Vaccine iyo niyo itagwo AstraZeneca, na vaccine icio nicio tureciria nduko ni guko ikinyite guku mweri wa February. Na ni ngwenda umenye atiriri twanario maigi muno na thiku nyingi muno uhoro wa vaccine. Ti vaccine ciothe ingiruta wira kundu guothe kuri andu othe. Ukinyaniria na riu njanjo mithemba 6 nicio ithunduritwo, mithemba 2 ari ya kuma bururi wa Amerika, bururi wa India na bururi wa China, na iria tutanyite guku bururi-ini ari njanjo ya AstraZeneca. Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 yongererekete na arwaru 130 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini ari arwaru 1,323. Arwaru 63 makiona murimu uyu guku murwaru umwe agitoria na gukinya ithabu ria makuite ari 1,751. Ngiribotera Kameme TV, retora kono wa Njiru wa